Nĩndamũgeithia rũcinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ngĩmwendera kĩrathimo kĩa Mwathani mahinda maya ma kũmũthikĩrĩria. Ũkai tũigue ũrĩa aratwendera rũcinĩ rwega. Jehova nĩwe ũtheri wakwa na ũhonokio wakwa, ingĩtigĩra ũ? Jehova nĩwe kĩĩhitho kĩa muoyo wakwa, ingĩkĩmakio nũ? Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũtũhe rũcinĩ rwega mbere-inĩ yaku, ũgĩtwarĩria, ũgĩtwarĩria ũtheri mbere-inĩ itũ Mwathani. Ke mahinda maya matuĩke ma kĩrathimo, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Jeremia ĩmwe ngwanjia mũhari wa kana kinya wa ikũmi. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yanginyĩrĩire ngĩrwo atĩrĩ, Mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo-rĩ, no ndakũĩ, o na ũtanaciarwo nĩ ndakwamũrĩte, nĩ ndagũtuire mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ. Na niĩ ngĩmũcokeria ngiuga atĩrĩ, Hĩ, Mwathani Jehova! Niĩ ndiũĩ kwaria, na ndĩ o mwana. Nowe Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, Tiga kuuga atĩrĩ, 'Niĩ ndĩ o mwana. No nginya ũthiĩ kũrĩ mũndũ o wothe ngũgũtũma kũrĩ we, na ũmwĩre ũrĩa wothe ngũgwatha. Ndũkanametigĩre, nĩ gũkorũo ndĩ hamwe nawe, na nĩ ngaakũhonokia, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩtambũrũkia guoko gwake, akĩĩhutia kanua, akĩnjĩra atĩrĩ, Rĩu nĩ ndekĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua-inĩ gaku. One, ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ na wa mothamaki, nĩgetha ũmunyage na ũmomorage, wanangage na ũng'aũranagie, na wakage na ũhandage. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Luka ithano na nĩ ngwanja mũheri wa mbere kinya wa gatano. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Jesu arũngiĩ hũrũgũ-inĩ cia iria rĩa Genesareti, nakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ aingĩ nĩ kĩahatĩkanaga kĩmũkuhĩrĩirie nĩguo gĩthikĩrĩrie ũhoro wa Ngai. Nake akĩona tũtarũ twĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu, Tũtigĩtwo no ho nĩ ategi a thamaki arĩa maathambagia neti ciao cia gũtega. Agĩtonya gatarũ-inĩ kamwe, nako kaarĩ ga Simoni, akĩmũthaitha agatonyatonyie maĩ-inĩ kehere hũgũrũrũ-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ Akĩambĩrĩria kũruta andũ ũhoro arĩ gatarũ-inĩ kau. Na aarĩkia kwaria akĩra Simoni atĩrĩ, Twara gatarũ harĩa hariku, mũikũrũkie neti maĩ-inĩ mũtege thamaki. Nake Simoni akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathi witũ, Tũrutĩte wĩra mũritũ ũtukũ wothe na tũtinanyita kĩndũ o na kĩ. No tondũ nĩ woiga ũguo, nĩ ngũikũrũkia neti. E, nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa ciana na Ũmũthĩ tũraria ũhoro nĩ tũitĩrĩirio maguta ma ũtoria. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahe kĩrĩgĩrĩro, akaiga ngoro yakwa ĩmwendete na ĩmũthingatĩte. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa mbuku ya Jeremia, ĩmwe kuma mũhari wa kana kinya wa ikũmi, ciarĩtie ũhoro wa gwĩtwo kwa Jeremia atuĩke mũnabii. Na rĩrĩa Jeremia etagwo nĩ Mwathani, nĩ aroraga na akaigua atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũnini, ona ndiũĩ kwaria. No Ngai akĩmũcokeria akĩmwĩra, tiga kuga atĩ wĩ mwana. Mbere ya gũkũmba nda-inĩ ya maitũguo-rĩ, nĩ ndakũĩ. Ona ũtanaciarwo nĩ ndakwamũrĩte. Na noguo ndagũtuire mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ. Ũhoro-inĩ wa ũmũndũ kana ciugo-inĩ na ũgĩ-inĩ wa mũndũ, Ngai akiuga atĩ ndakũĩ itanakũmba nda-inĩ ya maitũ wanyu. Ũrĩa tugaga ũhoro wa science, mwana harĩa ambagĩrĩria nĩ rĩrĩa agĩtuĩka nĩ agĩa nda-inĩ ya nyina. Na gũkorwo Ngai aroiga nĩ ndakũĩ ũtanatonya nda ya maitũ wanyu. No ũiguĩke ũndũ mũritũ ciugo-inĩ na ũgĩ-inĩ na ũmenyo-inĩ wa mũndũ. No na njĩra ĩngĩ nĩ atĩ Ngai nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre witũ. Tũtanoka gũtuĩka tũrĩ ho, harĩa tũngĩoneka na kana tũmenyeke na ũgĩ wa mũndũ twĩ ho. Ona ũgĩ wa mũndũ ũtanamenya twĩ ho, Ngai nĩwe ũtũmaga tũgĩe ho. Na nĩkĩo ona rĩrĩa mũndũ atuĩka ndarĩ ho, no tũhote kũmenya atĩ ona hĩndĩ ĩyo twĩciragia mũndũ nĩ ahurũka, acokagĩrĩra o ũrĩa mũmũmbi, ũrĩa oimĩte kũrĩ we. Kuga atĩ ndakũĩ ũtanatonya nda-inĩ ya maitũ ũguo ngĩkwamũra, nĩ ciugo cia gũtwĩkĩra hinya mũno, cia gũtũma tũigue ithuĩ to gwĩkora twekorire gũkũ thĩ ĩno. Twĩ mũbango-inĩ wa Ngai, nena wĩra na ithuĩ. Na atwaranaga na mũtũrĩre wa mũndũ, kinya rĩrĩa mũndũ ateyũĩ, ona rĩrĩa tũreciria nĩ tũremenya, Ngai akoragwo mũtũrĩre-inĩ witũ hĩndĩ ciothe. Ũndũ wa mbere mũno ũrĩa ingĩenda tũgĩe naguo, na ũtuĩke wa gũtũmĩrĩria mũno, nĩ atĩ Ngai ndatonyagĩra mũtũrĩre wa mũndũ gatagatĩ-inĩ, nĩwe kĩambĩrĩria kĩaguo. Na ndokaga agucĩrĩirio nĩ ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Mawĩra-inĩ maingĩ marĩa mandĩkanagwo, mũndũ etagio experience. Na wa kerĩ no nginya ũrute maratathi ma gĩthomo, ũcoke wonanie mĩaka ĩrĩa ũrutĩte wĩra, na ũhoti wa kũruta wĩra ũrĩa ũretĩrwo. Ũguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aharĩrĩirio na kũu mbere atanathiĩ kũria wĩra. Aharĩrĩirio na gĩthomo, aharĩrĩrio na ũgĩ, na ũmenyo, na aharĩrĩrio na experience. Akorwo nĩ anaruta kũngĩ, nĩkĩo aroka kũria wĩra. Ũguo tiguo Ngai arutaga wĩra. Ngai ndagucagĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa mũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, tondũ atũmenyaga rĩrĩa tũtarĩ kĩndũ, tũteyũĩ. Ambanagia na mũtũrĩre wa mũndũ rĩrĩa ũkoragwo wĩ kĩndũ hatarĩ, na agatwarana naguo o mũthenya. Ngai nĩ arĩ gũkirĩrĩria kũnene, arũmagĩrĩra mũtũrĩre wa mũndũ ekana kanini, gatoĩ kwaria kana kwĩyarĩrĩria. Thauti ĩmwe ĩkoragwo arĩ o kũrĩra, Nĩgetha nyina amenye ũrĩa kana gaka karenda. Agatwarana na mũtũrĩre wa mwana o ũguo ũguo na aũrũmĩrĩire akĩmenyaga arĩ kĩrĩa angĩenda mũtũrĩre wa mwana ũyũ ũtuĩke ena gũkirĩrĩria kũnene gwa gũkorwo nĩoĩ na nĩabangĩte. Akũrire na Musa e mwana kuma rĩrĩa ateagwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cioragagwo Misiri, akahithagwo mathanjĩ-inĩ, kana gatarĩ na ũhoti wa kwĩhonokia. Ngai akĩmenyaga atĩ nĩ kwagacokia goke gakũre rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ngai nĩ arĩ gĩkirĩrĩrio na nĩ endaga o mũthenya tũthiĩ tũgĩkũraga, tũgĩtuĩkaga kĩrĩa angĩenda tũtuĩke. Nĩ Ngai mwetereri no nĩendaga gũkũra kũu. Ambagia mũtũrĩre wa mũndũ mũtũrĩre ũrakũra physically, kĩmwĩrĩ nĩ tũrakũra, agatũkũria kĩmeciria, agatũkũria maroho maitũ, agatũhe ũmenyo nĩgetha tũtuĩke kĩrĩa we endete, tondũ Ngai nĩ arĩ gĩeterero na nĩ atũkiragĩrĩria na nĩ atwaranaga na mũtũrĩre wa mũndũ kuma harĩa tũteyũĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na Ngai akoragwo na mũbango wa mũtũrĩre witũ. Ũguo rĩ, Ngai ndatonyagĩra mũtũrĩre wa mũndũ gatagatĩ-inĩ, ndokaga tondũ twĩna maũndũ tũngĩhota gwĩka. Atũkoraga rĩrĩa tũtarĩ na ũndũ tũngĩhota gwĩka. Jeremia oigaga, niĩ ndĩ mũnini na ndiũĩ kwaria. Ngai akĩmwĩra, ti hĩndĩ ndakũmenya, ndakũmenyirie we ũtarĩ kĩndũ, rĩrĩa gũtarĩ mũndũ woĩ ũhoro waku. Niĩ nĩguo ndakũmenyire na ngĩkwamũra. I came to know you when no one was aware of you. Rĩrĩa gũtarĩ mũndũ woĩ ũhoro waku, hĩndĩ ĩyo ũteyũĩ na ũtoĩo, noguo ndakwamũrire. Kana nĩ ũĩ kwaria, kana ũrona wĩ mũnini atĩa, niĩ nĩ ngũthurĩte na nĩ ndagũthurire. Nĩ ngũrutithania wĩra nawe ũkĩmomora mothamaki, ũkĩng'aũrania na ũkĩhanda. Ũguo namba igĩrĩ, hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra mũtũrĩre-inĩ witũ. Gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka. Nĩ ũndũ ũcio twamũraga tũrĩ ahũthũ ũguo, nowe ũtũheaga hinya ũkĩrĩte mohũthũ maitũ, ũkahumbĩra ũhũthũ witũ, ũkagithia kĩene ũhũthũ wa mũndũ. Hinya wa Ngai ũgakorwo nĩguo wĩ wĩra-inĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũkĩhingia ũrĩa Ngai endete. Wa gatatũ, nĩ twagĩrĩirwo kwĩrirĩria gũikara njĩra-inĩ cia Ngai, ona kũguũkĩrwo nĩ mũbango wa Ngai ũrĩa naguo. Toguo gwakinyirie akĩguũrĩria Jeremaya, o mũndũ witũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria nĩ kũguũkĩrwo kana nĩ kũgĩa na ũmenyo wa mũbango wa Ngai na kũũnyita wega. Rĩrĩa tũgũthoma kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa tũkũhoya na kũmathia Ngai, icio mau nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tũthiĩ. Tũrũmĩrĩire gacĩra karĩa Ngai atwamũrĩire kinya tũtuĩke kĩrĩa kĩo Ngai angĩenda tũtuĩke. No ahote ũhũthũ wothe waku na wakwa na atũhumbĩre na gũkorwo gwake mũtũrĩre-inĩ witũ, na onanie hinya wake akĩruta wĩra ũhũthũ-inĩ wa mũndũ. Anjanagia na kana kanini gateyũĩ karehana na ithuĩ. Ngai ndatonyaga mũtũrĩre wa mũndũ gatagatĩ-inĩ. Ngai nĩeharĩirie kũruta wĩra na nĩahumbĩraga ũhũthũ wa mũndũ na hinya wake o nginya tũngĩtuĩka kĩrĩa Ngai endete tũtuĩke. Ciana ici nini i mũbango-inĩ wa Ngai. Matigatonya mũbango-inĩ wa Ngai tondũ nĩ magimara. Ngai ndarutithanagia wĩra na mũndũ tondũ nĩoya kĩbandĩ, akoragwo nake ona atenemenya. Ngai nĩ arĩ gĩeterero na nĩ arĩ gĩkindĩrio. Nĩ arũmagĩra mũtũrĩre wa mwana kinya ũgatuĩka kĩrĩa endete gwĩka. Wĩra witũ ta aciari nĩ kuonereria ciana ici harĩ Ngai ũcio wĩ mũbango mwega. Wĩra witũ ta kanitha nĩ gũtigĩrĩra ciana ici ciĩ mũbango-inĩ mwega wa Ngai, tondũ thĩinĩ wa Ngai o mwana o wothe Ngai nĩ amũkuĩire mũbango mwega na wa magegania. Ngai eyoyagĩra mũtũrĩre wa mũndũ, ciugo ciake ikagĩa mũtũrĩre-inĩ witũ, agatũhotithia kũmenya ũrĩa tũrĩaragia, agatũhotithia kũmenya ũrĩa tũrĩkaga, agatũiyũria na Roho Mũtheru tũkamenya njĩra ciake. Gũtikũmakania maũndũ na moritũ ma mĩthemba yothe. Ngai no ahũthĩre maũndũ mothe marĩa okaga mũtũrĩre-inĩ witũ, mega kana moru, maritũ kana mahũthũ, gũtũma wĩra ũrĩa twĩtĩire ũkinyanĩre. Jeremia aiguaga e mũnini, no Ngai akĩmwĩra ndakũmenyire kinya rĩrĩa maitũ waku atakũĩ, rĩrĩa ũtanatonya nda ya maitũguo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakwamũrire. Ngai ũtũĩ ona rĩrĩa tũteyũĩ. Nĩ tũkoragwo tũthagathagĩirwo mawĩra manene na ũndũ wa kwamũrwo nĩ Ngai. Na ciana o mũndũ ena ene mũnini atĩa, Ngai nĩ amũraga na nĩ arutithanagia wĩra na ciana nini. Ngai nĩ oyaine na mĩtũrĩre itũ, twagĩrĩirwo nĩ kwĩrirĩria gũikara njĩra-inĩ yake. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, rĩrĩa Jesu akorire arutwo mararĩte magĩtega, manogete na makaruta wĩra wa tũhũ, akĩra Petero, twara gatarũ gaka iria-inĩ thĩinĩ, mũcoke mũrekie neti cianyu, mũrekie ngara cianyu. Petero akiuga, nĩ twĩkĩte ũguo, nĩ tũnogete, nĩ tũrarĩte tũgĩka ũguo, no nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ tũgũcoka kuo rĩngĩ, nĩ tũgwĩka ũguo, nĩ tũkũgũithia neti rĩngĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Na rĩrĩa marekirie neti ciao rĩngĩ, makĩgĩa na ihinda rĩa gũtega thamaki nyingĩ mũno. Mũtũrĩre witũ wothe ũkinyanagĩra nĩ gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ nĩ arĩ mĩhaka ya ũrĩa angĩhota gwĩka, mũndũ nĩ arĩ ũhũthũ, no wega wa Ngai nĩguo ũtũrutaga mĩhaka-inĩ ya ũmũndũ. Kiugo gĩake, ũcio ũĩ maũndũ mothe, ũcio tũmenyaga tũtanaciarwo, nowe ũtumagĩrĩra rĩrĩa tũnogete na tũhũmĩte na tũgeretie gwĩka maũndũ tũrĩ ithuika, na agatuonia njĩra ĩngĩ ya kwĩhoka hinya wake. Ũguo maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngiuga nĩ maritũ, maũndũ marĩa mothe tũngĩona ta makinyanĩrĩte, tũngĩrekereria kiugo kĩa Ngai na ũhoti wa Ngai ũrĩa angĩhota gwĩka, kwĩ maũndũ manene makĩranĩte na ũũgĩ na ũmenyo witũ. Ngai angĩka, nĩeharĩirie gwĩka. Tũngĩathĩkĩra mũgambo wake. Erire Jeremia, nĩ ndekĩra ciugo kanua-inĩ gaku, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ hinya na kĩrĩ ũhoti na nĩ gĩkaga maũndũ, nĩ kĩrũgamagia, nĩ kĩhandaga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mwĩhoko na nĩkĩo wĩrĩgĩrĩro witũ mũnene, ũrĩa ũtũmaga maũndũ manene mekĩke twaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũmenye Ngai nĩ oyaine na mĩtũrĩre itũ, nĩ atũkiragĩrĩria tũkũre tũtuĩke kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka. Nĩ arũmagĩrĩra mĩtũrĩre itũ, ndokagĩra mĩtũrĩre itũ gatagatĩ-inĩ. Hinya wake nĩ wonekaga twamwĩrekereria na twathĩkĩra kiugo gĩake. Mwathani amũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani mwega, o we ũyaine na mĩtũrĩre itũ, ona rĩrĩa twakoragwo twĩmenyete ithuĩ kana tũkamenywo nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ ũhumbĩraga ũhũthũ witũ na hinya waku, ona rĩu Jehova, humbĩra ũhũthũ witũ na hinya waku. Twakwĩrekereria tũhũthĩrwo nĩwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo Mwathani.